Uthekania tiwera ukoragwo wi muhuthu ona hanini. No kuringana na muonera wa andu aingi. Mahoyaga tari undu wa itheru na mageciria ati buthikana kuga undu andu matheke. Ni kaundu gakoragwo kari kahuthu. Gwika uthuthuria niguo research. Gutigirira ati ni wathiane na mawigui ma aria urathekia. Guthiania na mahinda. Kuongerera githomo na gutigirira ati ndunacokera menyonyo kana jokes. Ni mamwe ma maundu maria wagirire gwika niguo gutigirira ati njata yaku thiini wa sekta ino ya uthekania. Ni athii na mbere na gucangarara. Kihenjo akoretwo ari muthekania wa mumwe wa ihinda iraihu uria urutite wira uyu wa gucanjamurana na mathekania kwa ihinda iraya. Na ngumo yake gatamba miaka na miaka ni undu wa mathekania maya make maria matanogagia andu. Hihi ri Kihenjo nu? Ritwa riake ria maniririku? Ni uyu ati Kihenjo ni muini? Muturire wake thengia gukorwo e muthekania ni uriku? Na hihi ahotete atia guikara thiini wa uthekania kwa ihinda iraya Gikuyu-ini? Umuthi reke tumenye wega the king of Kikuyu Comedy Mzee Kihenjo gikurehera rugano ruru niye jitagwo John Kamau. Joel Mungai Njuguna. Ritwa riria oikaine nario muno ari Mzee Kihenjo. Ritwa Kihenjo kuma kuri kiundu gia kuhenja. Aciarirwo tariki 21 mweri-ini wa gatandatu mwaka-ini wa 1972. Arereirwo itura-ini ria Ngurika county-ini ya Nyandarua. Agithomera thukuru-ini wa muthingi itura-ini riri atanacoka kuingira mathomo-ini ma secondary thukuru-ini wa Nyahururu Boys High School. Kihenjo muturira wake unini-ini anatariria maita maingi ati ndwari muhuthu. Kuona ni mundu warerirwo na mathina maingi muno. Arekia high school. Kihenjo naigirire Nairobi miethera-ini ya wagiriru. Ede kuma o tene ari na kiundu kia mathekania. Kiheo kiria ihinda-ini riu ria tene gitingiamenyekanire uria mundu angiahotire guthondeka mbeca kuhitukira uthekania uyu. Gatagati-ini ka mwaka wa 1992 na mwaka wa 1992. Kihenjo hamwe na athekania na athaki angi a mathako ma ngerekano makiyumba gikundi kia uthaki wa mathako ma ngerekano niguo kuona kana no magunike na iheo ici ciao. Kihenjo niwe mwambiriria wa uthaki na matonyo mataru kuma muthuri mukuru. Ehakite coka wa rangi mweru uthiu kurugamirira mbui. Kaundu karia ahotete gukarira na aingi makamumenya nako nginyagia thaa ici. Riu gikundi ni kiobwo na ikinya riu ringi ni gwetha mbeca kuhitukira uthekania. Gikundi giki ni kiambiriirie gutwaraga mathekania mikawa-ini na irabu-ini itiganite. Andu makenio nio makamahe mbeca na iheo ingi ngurani. No ndi ni undu wa uthekania kwaga kwererwo na uritu wonekanaga tari o wana athaki aya ni matunganire mathina matiganite. Thiini wa uthaki wa mathako ma ngerekano the Atrix ari mamwe ma maundu maria wagirire gwika kugucereria aria marakwirorera niguo maguthikiriria kana matheke. Yani ndukamaboe. Kihenjo na arunake mari na kiheo giki gia guthekia andu na gutigirira ati ni matheka fiu. Riu kwi muthenya maingirire kirabu-ini kimwe na thutha wao tu kwambiriria mathekania mao. Mwene kirabu giki akiuga maingatwo kuona aya mitugo yao yonekanaga tari andu mari na thina wa meciria. Kihenjo thiini wa utariria wa muturire wake ndagakuririkana giko mekirwo mukawa-ini umwe mwena wa Juja. Muthenya uyu we hamwe na gikundi giake magikinya mukawa-ini uyu guthekia andu makiringa minyonyo yao wega. Andu reke makene, reke andu meng'aurire na mitheko. Mwene mukawa uyu akiuga maheo mweke ungi wa guthekania ni akumwongerera mbeca. Reke jamba citu ithekanie. Mwene okuo ringi akimahe mweke wa guthekania rita ria gatatu akiuga ni akumwongerera mbeca. Riria marikirie guthekania ri kwari thaa kenda cia utuku magithie gwitia mwene mukawa uyu marihi mao. Guess what? Mwene amaruteire mucinga. We onawe korwo no weri no urugame. Kihenjo na mbatoni yake makirugira metha-ini iguru cia customer morite ni gwitigira mucinga. We muthenya uyu gwakia kuona matiari na fia ya kuinuka macokire ruci-ini magikora mwene ndari kuo. Makioya ikinya ria kuingira mugunda-ini wa mukawa uyu kuona ni kwahanditwo marigu-ri. Magitua mukunga mugima wa irigu magithie kwendia niguo mone mbeca cia kuinuka. Ni macokire ringi mukawa-ini uyu kuria moririe wira wa guthekania hatari marihi. Indi magunikage na mbeca iria mariheagwo ni customers ma makenia. Nake mwene mukawa uyu amaheage irio cia ranji thaa thita cia miaraho. Indi mathina matiathirire mukawa-ini uyu wona kwi hindi mwene mukawa uyu amanyararire akimahe ngima itari hiu yani ngima ucurucuru. Hindi ingi magithie guthekania mwena wa Mtwapa gicua-ini no indi makinya mwena wa Mombatha makinyitwo na magiikio ngono ni borithi kuona indo iria mari nacio cia uthaki wa mathako ma ngerekano ciari cia kuguoyohia. Kihenjo kwanja indo iria akuite nicio ciari njihire kuona athakaga ithako riri eta murogi. Indo ici cigituma marare thero kwa ihinda ria thiku igiri. Marekererio magikorwo ni macereirwo guthaka mithako yao mukawa-ini uyu o ta uria matanyaga.
ndagwo ndure watumire ene mukawo uyu mama hewira wa gutugutanyeki niguo mone besa cha kumahotithia kuinuka kuma gicwaine makiruta wiro uyu kwa hinda ria thiku igire makiheo irio magicoka magetha uraro ngari ni mweguru itahuthagirwo yari mukawaini uyu ni macokire kuheo mweke wa guthekania kwa hinda ria thiku ithano ndure woimanire na gukorwa ati kwari hinda ria thiku ku na mukawo uyu wari na ageni aingi fiu meciretie ni magwira ri mekorire oro ringi mahinyiririo handu ha kurihwo besa cia thiku ithano marihirwo o thiku igire tu na ona mwene agikinya handu ha kumarihia irio iria amerite na hau kabere ni ari maheaga kwaga kurihwo magongona-ini kwa na cungiriria Kihenjo kuiga muoyo wake hatika-ini muthenya umwe arikia mithako yake mukawa-ini umwe mwena wa Juja ndarihirwo besa ciake ni mwene mukawa uyu na uguo besa iria ari nacio citingiamuiganire kuriha ngari ainuke akinyio kuria aikaraga ngari haria yamuigire mathaa ma thaa ithano cia utuku we akioya thabari maguru erekeire mwena wa Rang'ata kuria aikaraga indi njira ino ni ari na mutitu wari na nyamu cia githaka Kihenjo o ngari ageragia kurugama imuhe lift gutiri yarugamaga indi mundu umwe wa wendi mwega ndereba wa taxi akirugamia ngari na akiuria Kihenjo niki etwaraga ugwati-ini wa gutharikirwo ni nyamu kuona itura riu ni ugwati wa nyamu cia githaka muthuri uyu agikua Kihenjo na akimutwara nginyagia kuria Kihenjo aikaraga thutha wa thiko nini Kihenjo akiamukira ndeto ati barabara-ini ino andu matiganite ni macemanitie na ngari mathaa ma utuku Kihenjo akoretwo agietha na mundurume uyu wa muhonokirie kwa ihinda iraihu riu amucokerie ngatho Kihenjo aingirire ceceni-ini ya Kameme FM atia PM squared mumemerekia wikura-ini hari umemerekia wa Gikuyu kwa ihinda iraya kuri mwaka-ini wa 1998 indi ceceni ya Kameme yanjagiriria agitumwo ni Madam Rose Kimotho uria niwe mwanjiriria wa ceceni ino ya Kameme ethane na Kihenjo niguo aheo wira Kameme wa gucanjamuraga andu hindi iyo Kihenjo ni ambitie kugia na ritwa inene uthekani-ini wake na agakorwo e mundu ungiacanjamuriria andu wega fiu mitambo-ini indi igeria ria PM kurehe Kihenjo Kameme rikiringa ihiga maita matatu kuona Kihenjo ndendaga wira uyu redio-ini we endaga muno gutwarithia maundu make ma uthekania atari redio-ini PM squared agithii na mbere na guikiarita na kuri Kihenjo aingire Kameme na ari rita ria kana kugeria muthia muthia Kihenjo agitikira kuingira Kameme aingira ceceni-ini ya Kameme ona ataikarite muno agibutwo thutha wa gukorwo ena thina muingi muno ukirikana ati iratu ciake ni cianungaga muno acoka rita riake aria andu amwe makimuiguira uiru mona hena kaundu kega ari nako undu uria watumire athiirwo na agibutwo no nake PM squared akimwetha ringi na agicokio wira acoka rita ria gatatu gugituika ceceni ino ni yendaga kuona uria maundu mangiahana Kihenjo atari kuo agibutwo ringi haha agietha wira wa mugunda uria arutaga nginyagia muthenya wa gatano nario Jumamothi agathie gwetha mbeca na mithako yake ya uthekania ni acokereirie ceceni-ini ino ringi ari rita ria kana mena gatonyo wa mbugua tabarira-ini ya Mamochman iria nayo matagiire na ihinda ria guthekania wega kuona he marigitari akwendia ndawa cia miti mokaga makagathiriria ndawa ciao ndagika 48 makamatigiria o ndagika 12 tu cia guthekania thutha ucio Kihenjo akiehera tabarira-ini ya Mamochman iria muthekania mutheki ngai oereire gucokereria gwa Kihenjo rita ria gatano ceceni-ini ya Kameme FM aingirire tabarira-ini ya canjamuka iria marutite hamwe na amemerekia matiganite ari hamwe na Njoki wa Mburu na thutha-ini muthoni wa Kirumba kwanjiriria thaa 4 cia ruci-ini nginyagia thaa 7 cia mĩaraho ari imwe ya tabarira iria ithikagiririo muno bururi-ini wa Kenya kumana na mikwekwe ya Kihenjo na uingiranu wa amemerekia aya eri Kihenjo ni acenjetie tabarira ino na makereka matiganite kuma njung'wa ya Muthee Kihenjo ciuria kuri profesa kiama kia ng'ombe moo mwe na ngathĩti ya wathiĩ ũĩ atĩa harĩ mĩthako yake yothe kũhetũkĩra mĩkwa ya CD ona nenda-inĩ cia kĩrĩu Kihenjo athakaga eta mũthuri mũkũrũ ekĩrĩte nguo ndarũku anyitĩte mũkwanjũ nĩwe mwanjĩrĩria wa kaũndũ gaka na ona andũ aingĩ gũtanoka nenda cia ũkinyanĩria matũire moĩ we nĩ mũthuri mũkũrũ kũrĩ mwaka-inĩ wa 2017 Kihenjo nĩatabanirie igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka 25 thĩinĩ wa ũthaki wa mathako ma ngerekana na ũthekania amwe athaki angĩ arĩa mathakĩte na Kihenjo kwa ihinda iraihu nĩ hamwe na Macangi Mansolo Papa Kianangi Mũkũngũgũ na Majangwa ũrĩa nĩwe ũthakaga eta mũtumia wa Kihenjo mathako-inĩ maya
Kihenjo gukorwo etiretie makombe magukuneko ni athekania ngi. Kumanite na gukorwo we ni mundu uhotaga gucenjia na mahinda uria marathie. Na akamenyariria athikiriria ake manogio ni undu. Na ugu akahota gucenjia kaundu kamwe nginyagia kuri kaundu kangi. Kwa muhiano theini wa tafarira ya shajamuka o muthenya ndaika nini mbere ya thaa ithano kwihanda. Miaka minini mihetuku. Kihenjo ni akoragwo na ikirekaria jumwe ya Mzee Kihenjo. Na muthenya wa Jumatano akorwo na ikirekaria kuria Professor Shuria. Thuthaini akieheria makere kamaya na agikira ngathiti ya wathie oyatia Kihenjo niwe mwanjiriria wa uthekania githakata muthuri mukuru kuria eitire Mzee Kihenjo athekania aria nao mamu mire thutha aigio nao makimukofia ona makita muthengania no aige matia hotire gutwarithia undu uyu na mbere ria Kihenjo anyitirire thaici na akahota kurira na gucanja murandu atekumanogia Kihenjo ni ahotire guthamania na mahinda na makiria technology kuma wedini wa CD inagia mitambo ine ya ukinyaniria niguo ndangati mashabiki ake na thutha hari kumacanjamura. Mwakaine wa 2014 akihotanira ngoga ya Hall of Fame in Kikuyu Comedy. Eta muthekani uria mwega muno Gikuyu-ini. Ari imwe ya ngoga iria anehotanira ni undu wa kiheo giki giake. Kihenjo ni muini. Na ukabere hindi athiaga gucanjamura andu mikawa-ini na irabu-ini. Ahurirwo gita. Wendaga gucanjamura andu na rwimbo. Kihenjo ni mundu muheani. Indi ndonekaga kwenda kwimathira ngumo na maundu maya. Kwa muhiano kuri tariki 17 mweri wa 11 mwakaini wa 2021 mumemerekia wa Kameme TV PK Kalitei kuhetukira ndumiriri andikire mutamboini wake wa Facebook noibuliri ati hindiwe riu Kalitei afutirwo wira Kameme Kihenjo niwe wamutumagira mbeca cia mahuthiro oro mweri Kihenjo no ari gikundi gia kuheana irio kiria gitigagira ni kiahuni andu aria matari na irio Kihenjo ni mwitigiri ngai kumana na maita maingi ana igwika kigweta mitamboini ciana ciake igire iria ciuikaine iria mumemerekia muru na muthoni wa kiruba ana igwika gicigweta ni waithira na Kariuki Kihenjo ndari onania mbica ya famiri yake mitamboini ya ukinyaniria ni mundu ukoragwo ahithite maisha make na njira nene Kihenjo no mutabania wa magongona kana MC aria mega tubururi-ini no anyitite itemi hari kurera iheo nyingi cia uthekania Gikuyu-ini ta Macangi Kiengei Mukungugu Majangwa gatagati-ini ka athekania angi mega Niwe mwanjiriria wa gikundi kia Mangoma Players kiria andu aingi manathaka mithako ya ngerekano nakio umwe wa andu aya ari Jeff Kuria mumemerekia wa Inoro FM Kihenjo no mwandiki wa mathako gikundi-ini giki na kuria mithako ino yake imemerekagio ceceni-ini ya Kameme TV ni njitagwo John Kamau